Thengi muno ikua wa Mboci na Kate Muthoni mukiraga ndi guku tauni-ini ya Olkalau na guku ni kaunti-ini ya Nyandarua na kuriga tafari ya umuthi tafari-ini ya uge waku igi uruti wa wira wa thirikari cia matura na ungira tauni ino ni imwe ya ni tauni theru kurikurania ona ni mamwe mawira maria thirikari cia matura ikoragwo ikiruta gutheria tauni guthondeka barabara cia kuingana guku matura-ini na itanathie muno ni ngora tunyitane na amwe aikari a mwena uyu mataririe thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni iraruta wira irona mawira mayo makirutwo na njira hana atia hihi karibu guku kwa Inooro TV tabarira-ini ni uge waku hihi no wambiri na marĩtwa na kuria kiumite. Okay, thank you. Ni nyumite itura ria Kariamu marĩtwa njĩtagwo Maiko Macharia wa Ngatia kuma Mĩcore na kuringana na uria turarora wira uria turarutirwo ni thirikari ya county nima ndirahota kuruta wira kuringana na uria o haria iguru thirikari ni haria iguru uria hahana kuringana na thirikari haria rugongo kana national government ni haroneka ti hega ona hanini ni gukorwo hena corrupt nyingi riu ona aya methi matingihota kuruta wira ona uriku kuma president guka nginya mwena uyu wa maseneta tondu mbia igayagwo kuma national igoka senate igoka nginya guku national government ini ri riu ni turakiona o wega ithuĩ tutirateithĩka nĩ thirikari ĩno nĩ gukorwo ati matire na hinya onao no nĩ maretua mena hinya no aroranga ũguo ri ukona gutire hinya menaguo kwoguo niĩ nĩ ndĩraona thirikari ndĩratũteithia na hanini kuguo ithuĩ twĩna ũhinyariku mũingĩ mũno twarora akorwo nĩ mabarabara matienjagwo ta rĩu niĩ ndĩ mũtwarithia wa nduthi niĩ ndũragia nduthi yakwa marima-inĩ kuguo ndũraga garage kuguo niĩ nditeithĩkaga ona atumia aitũ rĩngĩ nĩ moraga nĩ gukorwo tutihotaga gukorwo tugikinyia kindu mĩciĩ-inĩ itũ kuguo thirikari ndiratũteithia naki ona ciana citũ rĩngĩ ithuĩ tũrateithio nĩ gũthiĩ nginya makwane na nĩ wona nĩ tũgũrĩte nduthi nĩgetha tũteithĩke. Na hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩendekithia makorwo magĩkwo? Niĩ harĩ maũndũ marĩa ingĩenda ingĩandĩkithia mekwo nĩ twambe tũthondekerwo barabara tũcoke tũthondekerwo thibitarĩ ici tondu rĩu thibitarĩ ona nĩ kũgĩte ikuũ nyingĩ mũno tondu akorwo ona ta rĩu mũndũ agwa na nduthi athi kũrĩa handũ wa kwamba gũtangĩrwo tũramba gwĩtio SHA uma na kĩhoto mũndũ ũcio arakuĩra raini-inĩ atarĩ handũ angĩteithĩka. Thank you. Ucio no uge waku tuigue woni wa mundu ungi haha hihi no kuhakuhiriria haha wambiri na maritwa maku taraithie gutauko wega thirikari cia matura ni iraruta wega uria kwagiriire. Hamaritwa makwa njitagwo George Rugene na wira urutagwo tondu kwina mbia riu gutiri na mbia koguo gutiri wira ungirutwo gutari na mbia national government ingiririci mbia no kuruteke wira no riu guku gitu kinya mabiacara maitu ni kuhinga turahinga tondu gutiri na mbia circulation ni thi corruption ni iguru koguo ri thirikari gutiri hindi iri ruta wira ona cia county government ona national government itariricite mbeca uria kwagiriire koguo gutiri wira uraruteka thiini wa bururi wa Kenya ni guthira andu marathira na andu matiriumaga mucii kwao magoko guguru koguo tauni uguo rona tauni ihana uguo niguo kuhana gutiri na mbia ciracakire thiini wa tauni koguo na makienda kuruta wira ona mundu ena wendi wa kuruta wira atai na mbia ndangihota kuruta wira koguo county government iria ciekuo ona to Nyandarua ona iria ingĩ no turaigua kiriro kia uria biacara cigwite na biacara ciagwa gutiri wira ungiruteka. Na hihi wacira matura-ini ni rona ta kwina maundu mawira mararutwo kuu tuga mawira maria mararutwo ni mawira manini na kuringana na mbeca iria ciho tondu matingihota kuruta wira matari na mbia wako ni barabara no makienda guthondeka barabara iyo no matiri na mbia revenue kuria kurutagwo revenue gutiri biacara citirahota ku-circulate tondu gutiri na mbia koguo gutari na mbia gutiri mawira mangihota guthii na mbere makurutwo koguo thirikari ni yabetige siasa nyingi irutire wananchi wira uria yamerire. Thank you muno. Ucio no uge wao amwe aikari ya tauni ino ya Olkalau maruga korwo thirikari no irahote kurekereria mbeca kahinda karia kagiriire thirikari cia matura no ihote gukinyaniria tabarira itiganite guku matauni-ini ona matura-ini na ni undu wa mahinda nguhoya nginyia hau handu-ini ha tabarira ya uge waku kuma tauni ya Olkalau uyu niguo mucii munene wa kaunti ya Nyandarua nie njitagwo Peter Mwangi.